Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩirwo ambunge a Jubilee makĩmenyithio ciĩgiĩ mũcemanio wa mũthenya wa rũciũ gatagatĩ kao na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa ũkahanĩka nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Ona gũtuĩka agenda ya mũcemanio wa rũciũ ndĩrĩraigwo theri-inĩ, mamwe ma marĩa matanyĩtwo gũkeyumĩria nĩ hamwe na gũtuithania kana Aden Duale nĩ agakorwo akĩeherio gĩturwa-inĩ gĩake ta mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri thutha wa ambunge matanyihĩire 130 gwĩkĩra kĩrore kũnyita mbaru kweherio gwake thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ. Ihinda-inĩ rĩu no gũtanyĩtwo mĩhang'o ya kũihũria iturwa cia kamĩtĩ cia mbunge iria itigĩtwo theri thutha wa mbunge aregenyũki kuonio mũrango no ĩgatwarithio na mbere. Imwe cia iturwa iria imũrĩkĩtwo na maitho mothe arĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa, kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Baringo North William Cheptumo, kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria, kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Kandara Alice Wahome gatagatĩ kaingĩ na kweherio kwao iturwa-inĩ ici nĩ kũrĩkĩtie gũkinyĩra nginyagia spika wa mbunge ya gĩbũrũri Justin Muturi. Kũgerera rũrenda rwake rwa Facebook, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Murathe nĩanĩrĩire mũndũ ũkageria kũng'athĩria mũcemanio wa mũthenya wa rũciũ no agakinyũkĩrio ikinya rĩhiũ, ũndũ ũyũ ũkĩonania ũritũ wa mũthenya wa rũciũ ona gũtuĩka kũrĩ ambunge mehĩtĩte yuraga ĩkĩaga matigakinyithia magũrũ mao kuo na kĩrĩa gĩkaina kĩine. Mimi siendi kwa sababu nataka kukumbusha wananchi wa Kenya na munisikie mzuri, na sitakosa aibu kwa kusema ukweli. PG yetu ya kwanza ile tulienda baada ya kuchaguliwa alifuruga sisi Mwenyewe siwezi attend kama vile nilivyosema wiki 2 iliyopita. Kwa wajumbe wengi mimi ninaweza kuwa niko katikati hapo kwa sababu mimi niko na miaka 39 ama 40. Lakini siwezi ruhusu mtu yote kunitusi. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kuga ica ikuhĩ nĩtuonete wĩirano rũng'athio na nginyagia atongoria makĩruma mũtongoria wa kĩama gitũ na maũndũ maya mothe no mũhaka makinye mũthia. Sasa atuite tena PG ate ya coalition. Tulikutana lini ndio tuwe na watu tumelete tukue coalition pamoja? We have no problem with him. Let him do what, na hakuna shida. Fanya mabadiliko yoyote anataka kufanya. Haina maana yoyote kuita BG. Haina maana yoyote kutoa watu huko Garissa, kutoka kule Eldoret, kutoka kule Bungoma, kutoka kule Lodwar, wakuje waende wa attend mkutano ya matuzi. Sisi tunataka tueleze rais kwa sababu alituambia anataka awache legacy mzuri. Sisi tunamuunga mkono, abadilishe mawaziri, abadilishe kila kitu yenye anataka kwa sababu yeye alishatuonesha kwamba we are not stakeholders wa Jubilee. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa gĩkundi gĩa atongoria arĩa makoragwo mwoho-inĩ wa Tangatanga gũthondeka kĩama kĩa Jubilee Asili na thutha ũcio kũgĩa na gĩikaro na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwambũrũra mũrarako mũnene na mũno makĩria gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Kĩũria kĩnene arĩ kana mothiũ mao nĩ makoneka mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa rũciũ. Gatarũ ka Jubilee gakoretwo gagĩtoberera kwa ihinda ica ikuhĩ, president akĩoneka kũrũmia gĩbara gĩa gatarũ gaka na gacagaca-inĩ ĩyo gũtiga amwe atongoria magĩikio nja, nayo mĩhang'o ya kũhata nyũmba ĩno ĩkĩnyitithio thing'a.